Ni thank you studio de thiini wa igoti ria Kiambu kuria tutunganite na aikari a Kiambu na kire gitumite aikari a guku Kiambu moke thiini wa igoti riri ni gukorwo ati ni marakaritio ni watho uria ubangitwo ni county ya Kiambu wigie gucokaniriria grupu ciothe cia maai uria urauga ati no nginyagia county riu ikorwo ikirugamirira maai mothe maturaini na hihi kuringana na uria aikari marauga mathaa maya ni ati makoretwo mena urito muno gucokereria grupu icio cio cia maai na gutingituika ati o hindi iria ciarugama no gu thirikari iguka kuingirira magikirira mukondekana makiaria makiria makauga ati hindi iria maai marugamirirwo ni thirikari noguo magoire na kugo makauga matingicokia kara haria karumeirwo na kwa mahinda riri maugite ati ni marenda igoti rikorwo rigiteyaniria watho ucio na ni ndakorwo ngiaria na umwe wa aria marugamirire maai macio thiini kana grupu icio cia maai thiini wa county ino tukire igoti-ini ni undu wa watho ucio uretwo wa County Government Amendment Act 2018 na iria ikitwo tutekurio ona kana tukoiga hati hega na igathie na mbere guthie na gutwarithio igatugwo watho na tutiramienda tondu irenda kuingirira management ya wira witu wa maai na wira witu wa maai kuringana thina uria tuthiite thuru tutingitikira gucoka haria twaimire igoti ni ria tuhe orders kuringana na wakiri ati watho ucio wambe urugame uguo no Ciira ni tugacamania mweri 20 haria tungicoka wanjikwaigirwo mutungi athia gatahe maai ri ni kuna ithima ni ciathirire iria twatahaga na hindi yo no niguo ndeuga ati thirikari ona Uhuru wa Kenyatta uira wa matuteithie uhoro wa gukaga igoti-ini ni undu wa kindu kiria gigitu twitwo mucemanio tumenywo kiria turenda gutunywo na kihoto gitu nigetha tuigue no ti kwiragwo maai matie na twina thina ati tweka mathabu oria tweka mathabu na magatarwo ni auditor ni tuli matwaraga kwi minister wa maai wa Kiambu na tugatwara county assembly tugakirigwo atiriri turatwara ni undu waki kai uragithii mucemanio wa munanda utari ng'ombe gwika atia kweri koguo ri aturekererie ithui ni ithui twina ng'ombe na ni ithui tungithii mucemanio waki wa munanda handu-ini ha Inooro TV kuma kauty-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.